mwe mũrĩ ingĩ mũno hau mwe andũ 50 abai muhorera abai muikare thĩ ruwa aya kaa chini nikwambie kaa chini nigetha tuiguithanie order watu wanasema hapa watafaint mkisimama kaeni chini kwanza tutaongea mkikaa chini oi tunawaomba tu mkae chini tunawaomba tuamudhaitha ona inyo mukiwe mutingeina inyuothe uguo muri muko wengi tupatane Wednesday wewe si uliimba horerai wewe utakuja kutuimbia Wednesday sawa aya dansa kaeni chini ati hapa mkae chini watu wakae chini hapa mbele hawa wenye mko hapa msonge kabisa rudini kwa siti arabu andu matige gucuoti haria ate mundu acoke giti-ini tigai gucuoti ate hau ndu wa njira gutirona no guku Haya utamwekea murigiti wacha tuone huyu hata kama hatukuwa tupatie namba 4 tutampatia sawa Andy sijui kama unadhie kaa watu sijui kama umengesimama hapa sijui utasimama wapi umekuja na nani alikuja na mama yake na baba na mama wakuje hapa oi bana asifiwe ne gogo mama wako wapi mama ya mtoto ako wapi ako mbali ako mbali huyo haezi fika hapa huyo wewe ndiye mamake wewe ni aunti yake mamake ako huko amefungiwa huko haya tupatie hata kama God how kibusi twende kajere oya Roma moto anatoka moto nitaweza kukuchukua mami wewe tupige picha wewe wow Desi atiriri riu tugwika atia kari tugatone namba 4 ri na gutire ni gaka namba 4 nie ni gukahe 10,000 oro riu ebundi pewe simu yangu ni gukahe 10,000 na nie ndikahe 20 very nice eke Tarentiko nake pastor wa Springforth ukae ki 20,000 tokahe giri 50 karibuni okai maranyita mutu okai oi no mamu wao haya ni anyitire mwana karibu baba kama Tarentiko tuna support kama Tarentiko iko kabisa Gaine oe gwakwa na tiko rĩhĩrwo twende wewe Papa otugeithie ndagika imwe riu tuma tuthie namba imwe ni mututwarire kwi namba 4 haya na riu namba 4 amukira mbeca ta cia namba imwe to ne 20,000 5 haya ndamugeithia na wendo waku mwathani muriega turega ni ndacokia ngatho muno tondu mwana wakwa turaga ainite nyimbo cia ciro na mugukira hau na umuthi riria oka egwiciragia namba 3 riria ona namba 3 ekirwo anjikurira ndamura tiga kurira
aja baba nenda kwa Shiro ndiria ukaha hare wa mwira athi hare ugu riu athi aririo hare ari guoko kwa Ngai gwatorana nake ni ndona Ngai na maitho wira iritu aria me haha riria ona ungithi wohenda ndukaruta mwana ote tondu wate kirathimo gukarera mwana ucio na mathina no Ngai hamwe nake mwana uyu ona hatire mundu mufundithitie koina ndimuonaga akiina nyimbo ciaku ni no Ngai ndiracokeria ngatho na Ngai amurathime amen Estra dike class 5 class 5 athomako athomagira ithe gwitu ni Kiambogo Gitangwanyi Gitangwanyi ekauntiriko kwa Naomi Karanja Nakuru na no okete mathiko mamamu wao mumirio na Ikuru tumirio na Ikuru tuoka koguo mutihota ni njona tungigera ati goke gathome fine tune gatihota guka no gakahingire cukuru githe tiguo no riu ni he hindi turi karihira fea goke kaingire CD ni yaku guka ine toine na koro igoro gima githe tiguo si ndio haya leteni pesa Ngai murathima ici ni ciao ni njugire ndiramuhe ngiri 20 na Portman ngiri 10 na pasta ngiri 20 sigana ici kesi kwa kiudi niwe accountant goko umempatia taka kile hau iso ile hau kibusine hau ogwo mutiugiririe kana muone isi baba kairitu gaka geta aya nginya gatira horera kareko karaigwa gwiko ni energy umefurahi ulikuwa unalia kwani ulikuwa unalia nisikia band kwanza ni mimi namba 3 ulikuwa unafikiria wewe namba 3 ukakuta sasa wewe si namba 3 sasa wewe ndiye namba 1 kwa sababu umepata pesa ya namba 1 umepata nikyo iwe ngiuga ati Ngai niwe gwaku na tigwika atia atikwirerwo tondu yako ciretie namba 3 na namba 3 tukumuheaga ki ngiri 20 niguo no riu oka namba wapi nduru ya Karango Moraya wewe Karango in the house Karango in the house sema wonderful wapi nduru ya Karango sawa karajira ndikamente no pougire tukareka mwana ambia thome niguo tunaacha mtoto kwanza asome kwa sababu masomo ni kitu ya muhimu so yeye akimaliza shule ni agoka na nitukamuteithia sawa no mamu ao ni agutiga namba kana baba wao nigetha ria tugukorwo tugika tukiruta CD aingire haria tugukorwo tukiruta rwimbo koguo baba wao 1 sama 2 3 wewe toka hapo toka hapo kwanza sema 1 2 3 50,000 Kenya shillings Mutiukira toine haya zimefika
Tutigo kinyete 50 na uri nginyu 50 tara ugatara uguo kiuga Ngai ni uwi gwakwa na ti kwirirwo ukumete na ikuru ringi utai na mbeca nyingi no ainukia 50,000 ni tondu wa kiheo giake kia mwana na tugire ti mbeca kuri nigo give back to the na gukenia mafans tondu tugire mundu uri okwendete nawe ugatindanira na ki ugatindanira na aria makwendete ugatiga gutindanira na aria matakwendete tondu mundu uri utakwendete ndangiguteithia ndangikuhe kindu ndangirorera kindu giaku riu nawe uratindanira nake niki ira ucio ngi ningugutindirira tondu ni unyendete na ni ningwendete gutiri utendete kwendwa ona nie ninyendete kwendwa onawe ni wendete wendo wi sama kwiuki karangu witu Mr. Wonderful tugire atiriri ithuĩ tũrĩtindanagira na andũ arĩa matwendete mũndũ ũrĩa ũkwendete na tweka mathabu tuga mũndũ ũrĩa ũkwendete karangu witũ rĩ watu akwetia support ni agũsupportaga nĩguo ũngĩingĩra online akwĩroragira rwĩmbo rwaku nĩroragira koguo kona kĩndũ YouTube nĩguo na alafu ũngĩcoka wĩkĩre skiza one nĩ karangu ratangatha skiza nĩekagira skiza no mwena ũrĩa ũngĩ nake mũndũ ũrĩa ũtakwendete ũrĩa atĩ ũngĩkora ũtarĩ toro ndangĩrora rwĩmbo rwaku ruoka ekago ucio ndiguaga kiugo ũndũ ruoka rwacirwo wa GP akauga tarekethi he Phyllis ũrĩa hiũragia tatarĩ mũhonoku agathie nĩagũteithia hau kweli nĩagũteithia haya ucoke rĩngĩ akuone TV-inĩ chitagwo cino wa GP ĩkĩra skiza we toka hapo akanyihinya TV ĩkehera nĩagũteithia acoke igue nĩwetanire challenge auga ndingĩthie kũu ona nĩ njũĩ gũtirĩ andũ megũthiĩ ndigũthiĩ nĩagũteithia ucoke we wagage toro nĩ tondũ wa mũndũ ũgũthũire ĩra ũcio ũngĩ tindirĩra mũndũ ũrĩa ũkwendete tigana ũcio ũngĩ mwambie wachana na huyo mwingine wewe chana na huyo haleluya na nĩkĩo ũkire tatwĩre karangu nĩ tũmwendete wapi nduru ya Wonderful sawa sawa so tuwapigie makofi wanapoenda kuketi chini. Oh, tumpatie hood. Oh, anataka kupigwa picha. Alafu mtoto wako wapi? Mvarishe hii hood ya Ewama Properties.